kabisa. Mungu nitasema umetenda, hakuna mwingine ametenda ila ni wewe Bwana. Wewe niwe mwathani wikite maundu manene na mahinya, maundu matangiko ni mundu. We Ngai mwihokeku, we Ngai uturaga muoyo. Amukira goci wothe Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo rucini rwa muthe ni tondu nukoretwo wi mwega na wi mwihokeku na wi muthingu. Twagiuka mwathani kurehe igongona riria ugoci na guguthathaia rucini rwa umuthi rirogetikirika niwe Ngai. Ni twakwambararia na twagutia munene wa nene Jehova Ngai we uturaga muoyo, kihumo gitu gia thayu we utumite tuonekane muthenya wa umuthi. Ni twakwambararia na twagutia we Ngai uthamakaga iguru no gathamaka guku thi no gathamaka nginya rungu rwa thi. Niwe turainamirira na gutia na gukumia tukiuga Jehova Ngai riri wothe na gitio na hinya ni ciaku. Nitukenete Ngai ni tondu uri ukoretwo wi mwihokeku, nitukenete Ngai ni tondu uri ututeithitie. Tigana guoko gwaku Jehova, tigana hinya waku Ngai, tutingionekanite muthenya wa umuthi. Tigana we Ngai gutugitira na gutuhitha Jehova Ngai, tutingireho. Niwe mwathani ukoretwo hamwe na ithuĩ ona riria twanatiganirio, na riria mwathani twanakorwo Jehova Ngai tutari na kirigiriro. Ngai ndututigaga, ukoragwo hamwe na ithuĩ. Twagigutie mwathani rucini rwa umuthi na twakwambararia twaguthathaia tukiuga gutiri na gutikage Ngai ungi uhana tawe. We mutunyamaruri we utumaga tukorwo twi muoyo, mukiro goci uyu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. You are all that matters. You are all. Jehova Ngai niwe mwena hinya wothe no tugi wothe. Riu tunyihite muno makiria mwathani moko-ini maku na maguru-ini maku rucini rwa umuthi, nigetha Ngai utwaririe no tutungatire. Tutire no ngituririria mwathani tiga nowe. We niwe mwihoko witu, we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu. Gutiri ungi ungihota gututeithia, gutiri ungi ungihota gutunyamarura tiga nowe wika mwathani. Nikio twagutia na twakwambararia. Ni wega ni tondu wa utugi waku Jehova, ni wega ni tondu wa tha ciaku. We bless your name and we worship you Lord. Gutiri undu ungituoka rucini rwa umuthi gwika tiga gukwambararia mwathani, tiga gukunenehia na gugucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria wikite thiini wa muturire witu. Ni magegania, ni maundu ma hinya mwathani, ni maundu ma utugi. Tha ciaku ni njeru o rucini, angetikia ati mwathani uratwiruhiria hinya rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani riu twakihoya gutherio niwe meka na mahitia maria tungikorwo twikite Ngai, uratuika wa gutu lekera na gututheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu ucio urathikiriria rucini rwa umuthi, ngoro yake inamite ni tondu wa maria aragerera. Ni wega Ngai ni tondu maundu macio aragerera ti makumunina. Ni wega Jehova Ngai ni tondu maundu macio aragerera ti makumu tumariganirwo niwe, no ni makumwambararia. Riu tamburukia guoko gwaku Ngai, ndaguthaitha urathime ciana ciaku rucini rwa umuthi. Mwathani ndakuhoya Jehova Ngai favor yaku irokorwo iguru ritu, maria mothe tugukorwo tugika muthenya wa umuthi twetie gwitikirika hari we Ngai na gwitikirika kuri andu. I'm nothing without you. What would I become of me? Kuna guothe urathikiriria kamemeke ukaha muingi no nyende tunyitanire hamwe nani kwambararia Ngai kumuthathaia rucini rwa umuthi, kuona ni akuhete muoyo, kuona ni atumite wone muthenya ungi mweru. Ambararia tu moko maku na kanua gaku na ngoro yaku, wambiririe kwira Jehova Ngai gutiri ungi thengia we, gutiri ungi uhana tawe. Ona korwo wi matatu-ini, no gukorwo ni hindi uthiite wira, no gukorwo wi wira-ini kuri urutaga, no gukorwo wi nurse, no gukorwo wi washman, no gukorwo wi dereva wa taxi kana Uber. Ni gwenda tu ndagika nini ira Ngai mwathani. Ni wega ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi. I don't believe us in the house tonight. I'll make room for two. You and I, Jesus. Twagutia Ngai na twakwambararia rucini rwa umuthi. Gutiri Ngai uhana tawe. Ni wega ni tondu wa uhonio waku kuri ucio urathikiriria murwaru ucio kwihokete mwathani, ni tondu wa muhingurire njira mwathani, uramuhingurira njira mwathani muthenya wa umuthi. Reke muthenya uyu utuike wa kwagirira, muthenya uyu urotwagirira, muthenya uyu urokorwo wa kirathimo, muthenya uyu urokorwo wa riri, muthenya uyu urokorwo wa promotion, muthenya uyu urokorwo wa opportunities. You are all that matters.
wega Ngai nĩ tondũ wa kambuni ya Media Max ndenda kũhoya favor yaku mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa mũtongoria witũ Mr. Ken Garuya gona tongoria kambuni ĩno gwĩtĩkĩra mwathani Jehova Ngai tũkagũrwo na ithenya o mũthenya gũkwambararia na gũgũtĩĩa tũgĩkũnenehia Ngai na twagũkumia gũtirĩ Ngai ũhana tawe mũkĩrogoci mothe. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen.
Ngai wĩkĩambĩrĩria wagĩrĩire kwambarario Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kabisa. Noguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Wanaigua nyĩmbo ta icio ũkamenya atĩ Christmas ndĩkĩrĩ haraihu mũno, no thikũ nini tũtigarĩtie nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai Jesu Kristo mũhonokia witũ gũkũ thĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa okire nĩgetha atuĩke igongona rĩmwe rĩiganu rĩa kũhonokia mũtũrĩre witũ, rĩa gũtũruta mathĩna-inĩ na rĩa gũtũruta ũkombo-inĩ ũrĩa tuohetwo nĩ shaitani. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kao ka mũingĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtanganja gũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũkaga nĩgetha tũkambararia Ngai. Ithaa rĩrĩa tũkaga tũkĩgagũra kĩroho nĩ tondũ mũndũ wa na thĩinĩ nĩ abataraga kũheo gĩa kũrĩa. Nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ rĩmwe andũ nĩ matunguhaga mũno na nja, no na thĩinĩ ũgakora mamũcete mũno na makahĩnja. Na mũndũ ũcio wa na thĩinĩ nĩwe Ngai arabatara, nĩ tondũ Jesu augire mũndũ ndangĩtũũrio tu nĩ mũgate, no kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai, kĩu nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ. Koguo no ũkorwo ũrĩaga irio nyingĩ mũno kana wĩ mũtungu, no kũu ti kuuga atĩ no ũhote gũkĩrĩra ndaimono, no kĩrĩa ũrabatara nĩ kũiyũrio na thĩinĩ na kwĩgagũraga na kwĩĩkĩraga kiugo kĩa Ngai, nĩgetha hĩndĩ ciothe ũgakoragwo wĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku, nĩ tondũ kiugo kĩrauga kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ kĩu nokĩo kiumaga. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakũnyita ũgeni, njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa gatano mweri 17 December 2021. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno kuma Januari agatũteithia agatũkinyia nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtirithania hamwe na ithuĩ na gũkorwo mwĩhokeku gũkĩraga rũcinĩ o mũthenya na gũkorwo agĩtũhũthĩra nĩgetha andũ a Ngai matuĩke kũrathimwo. Atungatĩri makoretwo magĩũka gũkũ mwaka mũgima makĩaria ciugo cia Ngai. Ndenda kuga Ngai wa matu-inĩ arogocwo, Ngai aromũkĩra riri wothe nĩ tondũ nĩ hinya wake ũtũmĩte tũkorwo twĩho, na nĩwe ũtũmenyithĩtie na nĩwe ũtũteithĩtie kũgerera tha ciake na ũtugi wake wa magegania. Na ngakorwo ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa akoretwo atũnyitĩte na guoko, maũndũ makoretwo me maritũ nĩma, na nĩ gũkoretwo na nduma mũno, na ĩkoretwo ĩtumanĩte, nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ ona thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ gũkoretwo na andũ na gũbutwo mawĩra, nĩ gũkoretwo na ndwari, nĩ gũkoretwo na ikuũ, no Ngai witũ nĩ akũgitĩire na agakũmenyerera na agatũma ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuuga wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwambararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengia ya ũrĩa maũndũ mangĩkorwo mahana, the fact that you are alive, kuona atĩ wĩ muoyo nĩ kuuga atĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ mũndũ wothe wĩ muoyo ena kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũrĩa tu ũhurũkĩte. 20014 nĩyo namba ya SMS, no waranĩrie nani na ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtiriha tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mwaka ũyũ. Nĩ ngwenda tu ũtũme shout out kũrĩ andũ erĩ atatũ arĩa ũngĩenda gũkĩ-wish Merry Christmas and Happy New Year, nĩ tondũ rĩu tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho wona twahinga ũmũthĩ tũrahinga na ciana. Mũthĩ nĩguo ciana irahinga cukuru na ithuĩ tũhinge tũgĩcokererie mweri 3, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkorwo agĩtwĩka maũndũ mega. No nĩ ngũkĩenda andũ erĩ atatũ ũkorwo ũkĩmandĩkĩra, nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ gũkũ gwa kameme nĩ tondũ wa we kwenda kwendithĩria arata na andũ anyu thigũkũ njega ya mwaka ũyũ wa 2021. Maũndũ nĩ mekwagĩra, mũbango wa Ngai nĩ mũbango mwega kũringana na maandĩko, na koguo ndũgakorwo wĩna kĩeha nĩ tondũ maũndũ mothe itakuwa ni salama. Kũrĩa Facebook twĩ thĩinĩ wa Kameme FM official PK Karitei original, na gacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. It is all well. Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni. Hallelujah, wewe peke Yesu ni salama rohoni, rohoni mwangu.
najua ni salama moyoni mwangu, dhambi zangu zote wala si nusu. na Yesu zimewekwa msalabani, Wala sichukui laana yake. salama rohoni mwangu. Mimi najua ni salama rohoni mwangu ni salama rohoni. Haleluya. Salama, salama. Mtetezi wangu anaishi, najua ni salama rohoni ni salama rohoni. Haleluya. Bwana imiza moyo wangu siku ya kuja, Parapanda yako itakapolia, najua siku utakaposhuka sitaogopa. ni salama rohoni mwangu. Umenipa salama Yesu, Rohoni mwangu ni salama haijalishi ninachokipitia, najua wewe Yesu una salama ya moyo wangu. ni salama Ulali wala usinzi Yesu wangu, rohoni rohoni ni salama. ni salama. Umenipa amani yako ipitayo fahamu. Rohoni ni salama rohoni. Oguo niguo mutumia uria etagwo Muzerefathi rĩrĩa mwana wake akuire, uria hoeirwo nĩ Elisha oke akĩriũkie kana akĩmũteithie to mwana wake nĩ arwarĩte mũno na agakua. Na rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gehazi amuonire agĩũka agĩthiĩ akĩmwĩra Elijah, akĩmwĩra rĩu rĩ mũtumia ũrĩa mwana wake wamũhoire rĩ okĩte na aroka ihenya mũno. No rĩrĩa akinyire he Elisha amũririe atĩrĩ nĩkĩ kĩũru? Mũtumia arĩ mũtumia mũũgĩ, nĩ oĩ kũhũthĩra hinya wa kanua gake. Amwĩrire it is well, nĩ salama. No nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda ũkĩarahũka wĩre ngoro yaku atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Ĩra andũ arĩa thingu atĩ Ngai witũ nĩ akũmarũgamia. Ĩra andũ arĩa thingu matigakue ngoro nĩ tondũ Ngai witũ nĩ hamwe nao. Ona wagwa my brother my sister no ũrĩũkĩra rĩngĩ. Mũndũ mũthingu agũaga maita 7 rĩa kanana agokĩra. Ndũkamake ũgwĩte maigana, no nĩ ihinda rĩa kwarahũka na gũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩhura rũkũngũ ruothe rũrĩa rũngĩkorwo mwĩrĩ thutha wa kũgwa. It is all well. Gũkũ nĩgwa kameme kau ka mũingĩ, ĩrĩ Friday ya mweri 17 December 2021. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho, niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Na ndangĩkorwo ngĩkwĩra atĩ thĩinĩ wa SMS ya 20014 no ũkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri ya mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmũkinyĩria Christmas kana wish Merry Christmas. Nĩ tondũ rĩu ndakũmenyithia ĩno nĩyo tabarĩra itũ ya mũico mwaka ũyũ ya Kwigagura Kiroho, na kuoguo nĩ wega mũno tũtanagĩtigana tũtige nĩ twanyitanĩra thĩinĩ wa ũndũ wa bata mũno wa gũgĩkenanĩra thĩinĩ wa thigũkũ. Na ngũmenyithia atĩ mũthenya wa Thursday kiumia gĩkĩ tũrorete ĩgakorwo tarĩki 23 tũgakorwo tũnyitanĩire na andũ ta Mary Hope, andũ ta Kimani PK, tũnyitanĩire na mũndũ gwĩtwo Monica Mbukinya, tũkanyitanĩra nginya na mwarĩ wa kĩhitia Saudi Arabia, tũkanyitanĩra nginya na Anguku, tũkanyitanĩra nginya nawe ũrathikĩrĩria. Tũthiĩ tuone ciana cia ndigwa tũtanathiĩ kũrĩa thigũkũ rĩ, twambe twĩcirie ũhoro wa ciana ici. Angĩkorwo wanakorwo wĩ thĩ, angĩkorwo wanakinya handũ ũkahingĩrwo nyũmba, angĩkorwo wanakinya handũ nginya gĩa kũrĩa ũkaga, angĩkorwo wanakinya handũ ũkaigua nĩ ũkinyĩte thĩ na ũgakinya mũthia, hĩndĩ ĩrĩa ũgũcũthĩrĩria ciana ta icio citirĩ na aciari mangĩrĩrĩra, matirĩ na mũndũ mangĩthiĩ gwĩta mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina rĩ, Ngai arogo kũhutia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre. Angĩkorwo wĩna mũtu, angĩkorwo wĩna mũcere, angĩkorwo wĩna nguo, tarĩ mũndũ gwĩtwo Kĩti wa Kĩkomba nĩ aratũheire mbĩrũ 2 cia mũtu na cia nguo,
kwina andu ingi muno mutumio gwitwo Ann kuma kuria mwena wa Switzerland kuria Zurich ni aratutumanire shopping na aratutumana voucher kuria tuguthi tuwe shopping ya ciana icio. Koguo onawe no korwo wi hau wina turamu, wina mafuku, wina mafurana, wina iratu, nie no nguria ngikorwo no hote gukinyia haha DSM Place guku Media Max ucige hau. Nie na karanja wa digital no mundu gwitwo John Dodi na Mary Hope ni tugutigirira ati indo icio ni ciakinyira ciana icio kiumia turorete. Na we urathikiriria no wende gututwara na no wende kunyitanira hamwe na ithu, ndenda gunengere namba ya thimu ni 0704 146633 njokerero ringi ni 0704 146633 waranirie na Tasha kana Mary Hope ni undu wa mibango na gutigirira angikorwo wina kindu ki handu. Tariu he mutumia urahurire Tasha muthenya wa ira aramwira ndina nguo ndi haro Isambu Primary turacigira. Koguo o hari ungikorwo uri kana ni maruru ikane kuria guothe uri araniria na Tasha 0704 146633 na Mary Hope ni ara coordinate maundu macio mothe gutigirira ati muthenya ucio ni ugakinyanira. Gacokerie Ngai ngatho ni ma DJ maria mothe meumirite ugakorwo ku muthenya ucio. Gacokerie Ngai ngatho ni aini Taruse Ng'ang'a uri ugatumagaria na Alex Karani tugakorwo twi nake nigetha tuthie tukene na ciana icio ona cio cigwe na ire na family na ni ire na andu ao na to uguo wika Ngai ne gukuririkana. Muthenya wa ira turerirwo ni Pastor Kefas ni kuri favor ya Ngai na favor ya andu, na hindi iria turenda favor kuma kuri andu no nginya wike maundu mega, goodness, maundu matha gukinyiriria mundu utari no hoti ukamuteithiriria mundu utarateithia ati nigetha agaguteithia rucio kiria ureka muthenya wa umuthi kana ni omo ya ciringi 100 kana ni thabuni wa gibandi ukaruta ndureka uguo ati tondu ciana ici nigetha ati ciana ne haiga gutua ureka uguo ni tondu wa riri gutuika kirathimo nawe weka uguo ni kuri na mirango ikuhinguka thiini wa muturire waku. Giving is living. Okono urenda gutura muturire muraihu na muturire mwega na muturire uri hoyagirwo ni andu nginya utari ho nginya rimwe ugekora wi hatikaine muno no ni kuri na mundu wahutirie athiaga maruine. Ndiramakire muno nyonete mutumia umwe na guku mwena wa Nyandarua athiete akoya cukuru iria mathomagira mutumia Ngai aromurathima muno tondu na ndiramenya ritwa riake athiaga cukuru iyo mwaka mugima no maheaga raji na sapa. Koguo family iria ciothe ciana ithomagira ku raji na sapa ni acugurikiirwo ni mundu umwe. No nginya tumenye hitho ya gutap irathimo. Kwina mundu wi hau jirani yaku ndari na gia kuria ndari na gia kunyua na we Ngai ni akurathimite. Tiga gweterera ati woirio uthi ugate, just take a step of faith. Na Ngai ndarenda uheane kiria utari, Ngai arenda uheane kiria wina kio. Ngai ndangigwitia kiria utari. Na rimwe ni tuthiaga tugeka sacrifice tukauga atiriri handu hanjikire nguo ya 5,000 ri kaita ngigura ya 2,000 na nigetha ngurire andu angi 3 cia 2,000. Mo ni mathabu ma Ngai. Na nguririkania muthenya wa umuthi ni muthenya wa kuwishanira Merry Christmas. Tafarira ya Kwigagura Kiroho tukihinga mwaka eno ni yo itagwo end of year. Oina inagia le mashore dogereka otiriodo kore maga we monene otirio getawe. Na nigwenda uri hau ugerie kuhura thimu 0702 966 kana 0702 966 kana 0733 340 101. Iyo ni namba ya goko studio. Agikorwo no wende kwendithĩria andu eri atatu Merry Christmas no tugerie tuone kana ikuingira. Agikorwo wi hau no hurire thimu 0702 966 162. Na muthenya wa umuthi turenda gwika atia kuwishanira kindu gitagwo Merry Christmas. Tondu no korwo wina your brother kana your sister kana arata. Hello kameme. Ango. Gwakirwo atia? Utia na taoru. Witagwo atia my brother?
Guko de Naroko kauti. Uri etagwo ni ruthi kana kama umuko lino. Ye yago giteria hata hora. Ni haha radani. Ngai nĩ mwega. Radani ya Naikuru. Ata. Ye. Radani ya Naroko. Aya, Naroko nĩ kũrĩ Radani. Naroko nĩ kũrĩ Radani ko sandiga tuko ya kiada ko ya gatagati ko ya rugongo. Aya, kũu Radani ona ti ĩmwe. Radani ona ti ĩmwe nĩ ithatũ. Niĩ rĩu ndĩrakĩenda wendithĩrie andũ erĩ atatũ Christmas njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Nĩ ũndũ wa ingiuga rĩ. Yambĩrĩria ndĩrabati yothe thigũkũ njega. Nĩ Naroko-inĩ ĩno ya gũkũ gwitũ. Nĩgetha cikirie andũ aitũ wega. Matigatenyerie ngari. One nĩguo. Cia ngari ĩtagwo Satuma. Nao matwarithie ngari kahora. Nĩguo. No megũkinya. Akũinwo othe Naroko rĩ. Ikĩmendithĩria thigũkũ njega na kiria andũ aitũ kwĩna ũhiki mũnene mũno gũkũ Naroko. Hau nĩ hega. Rĩu no nginya tũgakĩrĩa mũcere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na tũtũre kameme-inĩ. Nĩguo. Arata akwa othe matiakĩnjigua. Asante sana na Ngai akũrathime ũkorwo na ihinda rĩega. Nĩguo. Kabisa. Hello Kameme. Hello. Good morning. Morning too. Mwathani arogocwo. Mwathani akumia mũno Ngai. Tũraria na umĩte kũ? Tũraria na Ndenda wa Mĩkongi. Mĩkongi ndĩkĩrĩ Kĩnangobu. Kĩnangobu ĩkĩrĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Gũtirĩ ũndũ ta nganja. Ndũkĩendithĩria andũ erĩ atatũ Christmas njega. Ndĩrĩria mũtumia wakwa Christmas njega. Mũndũ wĩtwa Ithaka cia mwana wake cina mũtuarĩ. Macambĩki mothe rĩ. Othe makĩgĩa na thigũkũ njega. Nĩguo. Na nĩ tũkwendete mũno tũtiumaga haha kĩroko thengi. Ngai amũrathime nawe ũkorwo na thigũkũ njega. Amen. And God see you through in everything that you do. Hello Kameme. Hello Kameme. A very good morning. How is you? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra thimũ kuma kũ? Wĩtagwo Bernard kuma ndĩ mwena wa Naikuru thaa ici. Nakuru City. Ndĩ Naikuru City. Ndiagĩkena mũno thimũ yakwa kũingĩra Kameme. By the way rĩu tũkoretwo gũkũ rĩu tũthĩkĩtie kũinĩkĩrĩria mwaka. Ũkoretwo ũkĩrathimwo atĩa? Niĩ ngoretwo ngĩrathimwo mũno ĩ. Ona ngaigua ngenete mũno. Nĩ mawĩko ma Ngai marĩa twĩkĩire mwaka ũyũ. Akĩrĩ guo. Nĩ ndiagĩkena mũno kwaria nawe Karitei. Ndũkĩendithĩrie Jesse Christmas njega. Ngwendithĩria aciari akwa mami egiricirie etagwo Jecinda Njoroge. Na mena Sani brother yakwa na Danieli. Na ndĩmere tũgũcemania rĩu nĩtwahinga cukuru. Chonjo. Thengiũ mũno Karitei na ũrĩithie acio angĩ. Nĩngũmageithia mũno. Hello Kameme. Karitei. Yes, so this is here. Mwathani arogocwo. Ngai anene mũno my brother wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wakiro wa Mũrera. Kuma kũ? Wakiro wa Mũrera. Mũrera. Wakiro wa Mũrera. Nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno? Ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria mũno ndungata ya Ngai. Wakiro na Wangũi na Wambui. Na othe na my brother othe na my sister Jerry Waithera. Sharia. Othe magĩra Christmas njega. Nĩguo. Na Ngai witũ amagitĩre. Amen. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ kuma gwa Kameme na kuma tabarĩra-inĩ ya Kwigagura Kiroho. Ngai akũrathime mũno na ũkorwo na thigũkũ njega. Amen. Kabisa. Tuoe thimũ ya mũico. Hello Kameme. Hi Kameme. Good morning. Good morning PK. Wĩtagwo atĩa? Nĩ Magi Mũtuĩri kuma haha Marũrũi Thomei. Habari ya Marũrũi? Salama kabisa. Mnaendelea vizuri? Kabisa. Unajua Marũrũi ndio ocha. Aya ndio ocha ya kwenyu. Imagine. Kumbe niwe ni bontao. Mimi ni wa mtaa. Rĩu rĩ. Nĩguo. Nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno? Nĩguo na tũgagĩkũra Kiroho mũno na tũrathimaga piũ. Nĩguo. Tukamcokeria Ngai ngatho na Ngai twacokeria Ngai ngatho na Ngai amũrathime piũ. Kabisa. Rĩu ndĩrakenda gũkĩndithĩria my mom Merry Christmas harĩa ya mwena wa engineer.
so itu hau gakorofa na niko ya kwa Paulo mwana kinwe fafa wa kaja wa digital drama dithire Christmas je kazi ali tole de kazi ni yako tabo cokere ukoja uha karaja wa digital tacokera tabo Paulo mwana kinwe fafao nyina wake na riu na Paulo mwana nyina wako na Paulo mwana kiti brother na sister ugo giki ni kazi ni tare kazi yako na ndo mwende tamura rutaira mwega muno pio kou kabisa mwanake wanyu ndorite Ngai amurathime na maramerie mihaka baraka ndamendithire Christmas njega na wana adothe aka masabiki mothe makameme deda ni wa mikogi wa idaka wa chairman maikare barathime niguo asante sana thank you muno nabyo korona Christmas njega Thank you God. Niwe wa fata muno no wa mwanya guku ni gwa kamemeke ukamugita farira ya Kwigagura Kiroho tukiinikiririe mwaka wa 2021 mweri 17 December na gakigosha Ngai DSM no uke ucitigirire atiriri ni gwa kinyanira na maundu mothe ni megokome sawa na ngoroge kumenyithia ati ntugoko tukinyitana na ndungata ya Ngai Bishop Pipingure all the way kuma kule mwena wa Arizona United States of America ne gukorwo agitwariria rushini rwa umuthi kugwo ne gukorwo ningi gicoka mwena uyu ngi wa diaspora negetha ngutambure we na ngwendithĩrie Christmas njega Mudogo to Margaret wa Jiro na giciri kamura egate iguru Triple M Joki Tukariga nero nyoria utari gia kwehuba ona korea no thina Kristo aciarirwo atohithanie na wendo oguo tonanie wendo wa Krismasi tokwendithĩria Krismasi njega tokwendithĩria Krismasi njega tokwendithĩria Krismasi njega na mwaka wa irathimo tokwendithĩria Krismasi njega tokwendithĩria Krismasi njega tokwendithĩria Krismasi njega na mwaka wa irathimo Oguo niguo turogo kuma guku gwa kameme kayuka muingi thiini wa tafarira ya Kwigagura Kiroho turakwendithĩria Christmas njega na mwaka mweru wina irathimo cia Ngai athie na mbere gwika wega Paul Jatelo good morning thank you so very much mudogo to moro wa moro Ngai arokurathima Triple M Joki Elizabeth Maje anauga pamoja sana please wish my family wakiwa Narok na mashabiki Merry Christmas asante Anastasia Jega anauga my shout out to go to my lovely daughter Lucy Wajiko na ne atuthikireirie na mwana wake witagwo Nganga Merry Christmas mamake Joan Tracy anauga it is well with my soul Kabra Jugu Saroga, we remember our children, especially the ones in boarding school, as they close today. More than negotiana irahiga thukuru na nĩwega andũ magagĩthiĩ gabũrĩki nĩgetha magathiĩ magagĩkũngũĩre gũciarwo gwa Kristo. Ona ithuĩ thĩinĩ wa Kwigagura Kiroho mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya kabũrĩki o kanĩ na no tũgũkorwo tũgĩcokereria although no tũgũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ingĩ mwanya mwanya no handa gĩkeno thĩinĩ wa Kwigagura Kiroho ũmũthĩ nĩ edition ya Christmas tũkĩhinga mwaka na nĩ kwendithĩria tu o mũndũ na kumwendithĩria na ũhũrĩre thimũ ũnjĩre atĩrĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kiuririkanaga hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ gũkũ. Merry Christmas, Merry Hope. Ũyũ nĩ coordinator witũ ũrĩa ũratũteithĩrĩria gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Morning Star Children's Home mwena wa Rĩabai ni kũrĩa Kĩrigiti tũgakorwo tũgĩthiĩ na timu ya Kwigagura Kiroho na arata aitũ. Koguo angĩkorwo wĩna mũtu, angĩkorwo wĩna cukari, angĩkorwo wĩna nguo tũramu, kwanja mũtumia ũcio aranjĩrĩire ũngĩona stationaries ũka nacio tũgacemania kũu Rĩabai tarĩki 23 na ũngĩenda gũkĩmenya ũhoro makĩria kana no ũkorwo wĩ haraihu no wende gũtũmana kana indo cia kũigĩrwo no ũhũre thimũ namba 0704 146633 aranĩria Natasha kana
waranĩria na Mary Hope umwe wao no ethimu ĩyo na maũndũ mothe nĩ megũkinya na kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũkĩtũhe support nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Christmas ĩno tũrauga it's all about giving a smile on the face, especially andũ arĩa nĩ less fortunate. Tũririkane atumia ndigwa na tũririkane ciana cia ngoriai, tũririkane atumia akũrũ, tũririkane athuria cia kũrũ me itũra ritũ no gũkorwo maikaraga kanyũmba kau gatogaga mũno. Thiĩ magũrĩre mũtu ũmwe, thiĩ magũrĩre kĩndũ, thiĩ magũrĩre nguo, tũrĩkanĩire handũ ha gwĩkĩra kĩratũ kĩa 7,000 my brother no ũtemenge kĩratũ kĩu. Ĩni no gĩtemenge na wagĩtemenga nĩgetha ũkĩkĩre kĩigĩrĩ no gĩtigĩrĩre andũ angĩ 3 kana 4 onao nĩ mathera na magoca Ngai thĩinĩ wa Christmas ĩno ya 2021. Na no tũragĩthiĩ na mbere tũrorete rĩu itigarĩtie ndagĩka 8 cihande thaa 11 cia rũcinĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩ Christmas edition. Tũrendithĩria arata aitũ na endwa aitũ Christmas njega na ndakwĩra atĩ no hũrĩre thimũ ũkorwo ũkĩwish mũndũ. Halo Kameme. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shule Karume kuma Eldoret. Bari Eldoret. Ndakena gũkũigua. Wishire my boss wa Sami. Christmas njega okĩra tene mũno kũthikĩrĩri. Na my mom gũkũ Eldoret. Ngwĩre nĩ tũkenaga mũno nĩwe na Ngai arokũrathima. Nĩguo. Na niĩ he rwĩmbo ingĩenda no ũthakĩre. Nĩ rũrĩkũ rũu? Wa Josephat Njoroge amũkĩra ngatho. Josephat Njoroge. Amũkĩra ngatho. Ngũgĩethana na ruo. Rathimo. Thank you mũno. Asante sana. Wĩikare wĩ mũndũ mũrathime. Hello Kameme. Hello Kameme. Good morning. Hello Kameme. Kũu ndĩraigua nginya ng'ombe nĩ irania. Igua nĩ ũraigua ũrĩa cirania. Biũ. Kabisa. Ona njĩtagwo Kĩario wa Boi. Kuma itũra rĩa Mbati na Ikuru. Okay, kũu nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ niĩ njikara itũra rĩtagwo Thayũ. Gwitũ nĩ Mũrũnyũ. Ũndũ ũcio nĩ mwega kũu rami-inĩ rakwa rĩu nĩ kwega biũ. Gũtherete wega mũno. Mũno. Na rĩu nĩ ngwenda ũkĩendithĩria andũ erĩ atatũ Christmas njega na mwaka mwerũ. Nĩguo nĩngwendithĩria baba Boi kũrĩa ndaragwo mwaka mwerũ na Christmas njega. Maitũ wa Njirũ. Ciana ciakwa na mũtumia wakwa. Yes. Andũ othe a kũndũ gwĩtagwo kwa Ngũkũ na Kabati-inĩ. Kwa Ngũkũ nĩ kwa mũini wĩtagwo Phyllis Buthia. Ona kũu kwa Phyllis Buthia gwĩtagwo Karũnga mwena kwao. Bishop wakwa John Ng'ang'a. Ebenezer Kinyozi kũrĩa Kabati-inĩ. Na Muonyere wa Mbarire. Chonjo. Na njendithĩria maitũ kũrĩa mwena wa Nanyuki Christmas njega gwĩtwo Ines wa Ngũi. Akĩrĩ guo. Yana ihinda rĩa Karitei hĩndĩ ĩrĩa ũrĩicera ndũrĩkĩnjarĩria. Nĩ tũkwaranĩria. Ũtingĩaga ngũkũ ya Christmas. Asante. Barikiwa sana. Hello Kameme. Hello Kameme. Good morning. Hello Kameme. Nĩngĩrĩra kusikia vizuri wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩ Siguma Mĩkaro Kĩnangobu. Bari ya Kinangop. Gũkũ nĩ kwega biũ mũtũ twarithagia wega. Ngai wa muoyo mũrathima. Amen. Nyendithĩrie macambĩki mothe ma Kameme Christmas njega. Nĩguo. Na andũ othe a Nĩkaro. Yes. Na Pastor Njega na Pastor Wakendi ndĩmere matima mĩtambo-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathima. Asante sana. Ngai akũrathime mũno. Na no tũragĩthiĩ na mbere kwendithanĩria Christmas njega. Ngwĩrire ĩno nĩ Kwigagura Kiroho Christmas edition ĩrĩ tabarĩra itũ ya mũthia mwaka-inĩ ũyũ tũgĩeterere next year na tũtingĩgĩthiĩ ũguo tũtarĩ tũrakĩwishanĩra Merry Christmas tondũ Ngai witũ agĩkoretwo mwega. Rekei tũkũngũĩre tondũ nĩ Ngai ũkoretwo mwena witũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩendete kuona ihinda rĩrĩ no matinona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ rĩu nĩ atũririkanĩte na Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na mehokeku. Na mũndũ gwĩtwo Anwa Kariũki kũrĩa mwena wa Indiana, United States of America rauga nyendithĩrie mami witũ Mĩri wa Ngari Kariũki na my sisters na my brother, mami witũ na ndagĩtarĩ wa mami wĩtagwo Mr. Gideon Kĩarie makorwo na Christmas njega kuma kwĩ Anwa Kariũki mwena wa Indiana, United States of America.
na mundu gwitwo Lucy kuma kuria Membley aroga good morning. Ni ngai mwega umuthi arajira tukorona Christmas njega na muthenya umwe ni Friday. Turathi kuinikiriria mwaka na break tugicokereria next year January tugukorwo turi andu maiyuritio na hinya mweru na hinya munene na koguo rucine rwa umuthi twihaga gukungwira ni tuonete ngai nie nawe turi aira ati tiga ni ngai ukuritwo mwena witu tiga ni ngai ukuritwo mwena witu ri tutingiri haha noguo niguo ndirauga no ririkane moritu mari ogereire taririkana kuria ngai akurutite taririkana bara iria ngai akuruireire taririkana ginya ni gwakinyite handu ugakorwo nduri na mundu ngiririra taririkana kwiri mwari ginya utari na gia kuria no niwe uyu riu tha ici ngai akuigite muo na agatuma wone muthenya ungi wa kirathimo kai ngai ucio akiri mwega atia. He is a faithful God. Noguo niguo turenda kuga rucini rwa umuthi turenda gwitikia ngai ati ona hari hatigaririire thiku ici tigaririire nigetha mwaka uthire no kuri maundu mangi ngai egwika ni tondu he is a faithful God. Ni ngai mwega na ni ngai mutugi ndukaigwo kigwe wina kihati kuoneta mwaka urathira apana wone ta ngai atekite undu ngai nekite maundu manene muno tungega kuona mawiko ma ngai tuoneki na ngai akoretwo mwega. Thank you so very much. Devi wa worked as pairs. Anajira, it's a very sad this morning. I've lost my colleague. Na nehedi to makumu komia kure mochari. Da hoya ngai atuike wa gutwikira hinya. Ngai aromu horeria ngoro. Inyu mutigitwo ni andu anyu no murigo ne kihi turakungwira rucini rwa muthi no Bibilia yugaga ni kuri o undu na ihinda riaguo na ni kuri hindi ya kiriro ni kuri hindi ya gukena koguo ni ihinda tu riu ria kurira no ngai witu ni kumwikira hinya na ngai witu ni kumurathima. Mr. Ben, asante sana ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini. Merry Christmas and Happy New Year. Na ngoro ngiendithiria mundu gwitwo jeshi nene muno kuria thiini wa Karitei Foundation aria maratuteithiriria gugathie kuria Morning Star Children's Home muthenya wa Thursday 23rd. Nigwirire no waranirie na Tash kana Mary Hope kugerera 0704146633 agiko wina nguo agiko wina irio wina masukari wina mafuku fejo indo ta icio no hote gukorwo gicirehe ha DSM kana waranirie na iritu acio ndakwira na kiria giothe ungikorwo ugitumana nigigukinya nigetha tugathie gutwara smile gwe ciana icio. Simon wa Strawberry, good morning, asante sana. Ben wa kule JBC, thank you so very much. Na andu angi aingi mundu gwetwo Kimani wa Rwaka, asante sana. Mary Maina wa Githumu Nyox, asante sana, Mungu akubariki. Shiro wa kule uguo, Shiro wa Jacaranda, asante. Merry Christmas. Abijeri wa Kirigiti na mundu gwetwo Alice Wango. Maundu ni mega na mwaka uyu ni mwaka wa kirathimo. Our God is so faithful, he gonna do great things, for he is a faithful God and he will bless you even today. Riu cini cihanda thaa 11 gwa kameme kau ka muingi na ngoro ngikumenyithia ati no nguthi na mbere kuoya thimu yaku nigetha tukorwo tukirathimanĩrio hamwe ni tondu ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni mwega na koguo kuria guothe ungikorwo ugithikiriria 20014 ni namba ya SMS no waranirie na nani kugerera SMS na namba ya thimu no ndirathie na mbere gukugathika nigetha namba ĩyo ya thimu ukorwo ugituhurira thimu nigetha wendithĩrie andu eri atatu Christmas njega ukonegwa kameme kau ka muingi hitukitie ndeke mutha 11 Romerera
Zetagwo Alex Karani noyo ni umwe wa aini aria actually tugakorwo nao kuria Morning Star Children's Home kuria mwena wa aria fai muthenya wa Thursday mweri 23 December tugithi gutwarira ciana icio Christmas na ndukariganirwo we are doing this for the Lord. Murugwitoka mwana kawa irimuri arajira Merry Christmas kuri andu othe a Kwigagura Kiroho moro wa moro aruga de tuned nikiwa kino 87. Thank you muno. Na arajira ati tuine rwimbo rwa corona rwa moro wa moro. Oh, okay. Kama ukaga ndirenda kwendithia Christmas na mwaka mweru my mom na my father mekuria Igamba Gatondo North na my wife Ann na kanitha wa St Joseph Igamba Catholic Church. Na kuma kuria Coventry mwena wa United Kingdom mundu gwetwo Jane Karanja a very good morning kane good afternoon but Merry Christmas and a very happy new year. Na we uratwirorera na gututhikiriria we kuria diaspora andu akuria London andu akuria mwena wa Leeds Watford na andu a Coventry Ngai aromurathima ni tondu wa kutunyitirira na gutuhoyagira mundu gwetwo Githua Koine wa Kamasharia. Merry Christmas and a good morning. Paul G wa Jikoroga tu hamwe muno kiganjo na unyendithĩrie my mama gatanga ndonyo ya shege na me both IIPCA Thika Cathedral. Personally ni gwenda kwendithĩria muthuri hetagĩtio muno wetagwo Honorable Stephen Gishohi muthuri hetagĩtio muno. Merry Christmas na family yake mutumia yake wetagwo Jane Muthoni na kanitha wothe wa IIPCA Thika Cathedral. Muonaga muthuri ucio mukamwiraga I honor him tagwo Honorable Steve Gishohi. Murogo etu Ruthu Nyambura arauga good morning and a Merry Christmas. Magi Mutweri ni akorwalia na ithuĩ na thimo na murogo etu Joyce Muiruri. Elizabeth Majerauga pona pamoja sana. Wish my family mekuria Narok na mashabiki mothe Merry Christmas. Josephine Muriithi Merry Christmas. Ngai witu ni akoretwo muhokeku ne mwega. Gladys Kim arauga please wish my shosho na twana tuothe tutuĩtwo Kate, Abigail na Samuel. Merry Christmas. Anastasia Jega, very good morning to you. Na my shout out arauga udirikane my daughter Lucy. Merry Christmas. Na no turagithie na mbere. Thina mbere gutiga ndumirĩrio yaku kuria thiini wa page ya PK Karitei original na thiini wa Kameme FM official. No cio ngenda kwendithĩria Christmas njega na ngwĩrire ati rucini ro umuthi Jane Karanja rajira Coventry UK thaa ici nĩ thaa 8 2 am uguo nĩ kuga oro shine onawe no arahuka 2 am is very early in the morning. Thank you so much Jane Karanja and God bless you. Guririkani ule ngeti muthenya wa Thursday no hote kunyitana na ithuĩ angikorwo wina mutu wina indo cia kuhuthirwo ni ciana iratu nguo mabuku bairo glue stick jamu ciana iria huthagira ko wina mutu mucere ne tugathie gukenia ciana icio Christmas ino kuria Morning Star Children's Home mwana wa aria vai muthenya wa Thursday
no waranĩrie na Tasha kana mũndũ gwĩtũmĩri Hope kũgerera namba ya 0704 146633 na nĩgetha tuthiĩ tũgakĩrathime wale watoto, maana ni watoto wa baraka sana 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 sana. Ndacokere ngai ngatho niguo
Nendo njiguira tha. Niguo nĩ ma na ithuĩ tũgagĩkena mũno. Yes. Nĩ ndatigĩrĩire nĩ waumagara na wathiĩ bũrũri wa nanja. Rĩu nĩ ndaumagarire ngĩũka gũkũ bũrũri wĩtagwo America. Okay. Na thĩinĩ wa America nĩ kũndũ gwĩtagwo Arizona. Arizona. Na twĩtũra rĩtagwo Chandler. Aha. Rĩu Chandler thĩinĩ wa Arizona na ti kũraihu mũno na kũndũ gwĩtagwo Phoenix. Nĩ handũ mũndũ angĩthiĩ na nduthi. Gũkũ Karitei gũtirĩ na nduthi. Ũguo no njũke kũnyanjia biacara ya gũkua andũ na nduthi. Ona ũngĩũka na tukutuku no ũrute wĩra mũno no nĩ ikũnegenera andũ. By the way, nako no kanyihirio volume. Getherwo harĩa kaburaita-inĩ rĩ. Kanyitwo. Kaitwo. No Jesũ no mwega tondũ rĩrĩ andũ no matũraga na no marathi wega. Nĩguo. Na nĩ andũ Ngai arathime. Amen. Rĩu nĩ kwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wa kameme ka mũingĩ Karitei. Nĩguo. Na ndacoka Ngai ngatho nĩ kuuga wĩra mũnene ũrarutĩka wa gũthiĩ kuona andũ akũrũ koguo ũndare maũndũ-inĩ marĩa mothe marekĩka. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra tondũ rĩrĩa twaruta wĩra wothe mwega, rĩrĩa twatambũrũkia moko, rĩrĩa twagĩa na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, maũndũ manene nĩ makĩonekaga. Amen. So Ngai akĩrĩ mwega na igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Rĩu ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa kameme ka mũingĩ na ndĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Ngure. Na Jesũ nĩ mwathani na hunjagia kana wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwana 45. Na igũrũ rĩa macio mothe ngakenera mwathani na ngageithia andũ othe a bũrũri witũ wa Kenya na ngageithia mostly andũ a kũrĩa gwitũ Gĩthũrai 45. Na ngageithia ningĩ Kamau wa Kamresh nĩwe nĩ twĩna kesho ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. By the way. Kesho ĩgũkorwo alive kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa America. Okay. Na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake. Kuo nĩ kwenda Karitei ũngĩ ihinda no njĩrĩrie mũthikĩrĩria kiugo kĩa mwathani kĩrĩa gĩkũmũtongoria. Nĩguo mũmĩrĩrio ndagĩka icio 5. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra mũnene mũno Karitei. Amen. Ngwenda tuthome na mũndũ thĩinĩ wa Psalms 90 kuma mũhari wa 14. Na Ngai nĩ gũtũrathima iguaga atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ nyitĩtie wendo harĩ niĩ. Jehova nĩguo ekuga nĩ ndĩmũhonokagia, nĩ ndĩmũmenyagĩrĩra nĩ tondũ nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa. Mũhari wa 15 arauga atĩrĩrĩ, he will call upon me, I will answer him, I'll be with him in trouble, I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Ati nĩ tondũ nĩ onanĩtie wendo harĩ niĩ. Nĩ ũyũ ũndũ mwe Ngai nĩ atuonirie wendo mũnene mũno rĩrĩa atũmire mũrũ wake wa mũmwe gũkũ thĩ nĩgetha oke akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na tũkĩona wendo warĩ mũnene mũno wa Ngai witũ na mũndũ wothe nĩ mũira atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩ atuonetie wendo. Ona kuma mweri wa Januari, ona tiga kuma Januari, ona mũtũrĩre waku wothe, kuma harĩa mũtũrĩre waku wambĩrĩirie kinya harĩa kinyĩte, nĩ mwathani ũgũkinyĩtie na Ngai agakũiguĩra tha. Gũgoka mĩrimũ ĩgagũtiga nĩ tondũ wa Ngai gũkuonia wendo. Na gũgoka maũndũ maingĩ, ihuhũkanio nyingĩ, mbara nyingĩ na igakũhĩtũka nĩ tondũ wa Ngai gũkuonia wendo. Rĩu na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai rĩ, no nginya tuonanie wendo harĩ Ngai ũcio witũ. Na wendo wa Ngai nĩ wonanagio na maũndũ maingĩ. Wendo wa Ngai nĩ wonanagia na ũhoro wa gũcokia ngatho. Wendo wa Ngai nĩ wonanagio na ũhoro wĩgiĩ kũheana. Ta rĩu thĩinĩ wa Christmas ĩno, ũhoro wa kũheana ũgatuonia wendo wa Ngai. Ũhoro wa mahoya, ũhoro wa mũndũ gũikara arĩ mũthingu ũgatuonia ũrĩa we wendete Ngai. Bible akuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ anyendete mũno rĩ, na ani nĩ ndĩmũhonokagia. Na ningĩ ngamũprotect, ngamũmenyerera. Nĩ tondũ nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa. Rĩu nake Ngai arauga atĩrĩrĩ akĩenda thĩinĩ wa kamwari ga 15 atĩ arĩnjĩtaga na niĩ ngamwĩtĩka,
atina ndikaraga nake hingo ya minyamaro niramenya Karitei ti andu aingi mangienda guikara nawe riria wina thina wina minyamaro ti andu aingi mangienda hindi ya minyamaro ti andu aingi menda gukuhiriria mundu no riri Jehova arauga atiriri mundu ucio unyendete muno ndikaraga nake kinya hindi waranyamarika hindi wararira hindi wagite hindi wena ruo ndikaraga nake koguo ni kuga ati mundu ucio wendete Ngai ena faida nene muno atheruga ni uri mumenyagirira maundu maya mothe mandikitwo hana Bible kuga atiriri ati na ni ngumuhe matuko maingi o kinya akaigania kuigania matuko maingi kinya akaigania tigari miaka ya 70 Ngai amuhe miaka mingi kinya hindi ria akaigania na maundu maya mothe mahanikaga ni tondu wa Ngai gutwenda na ungithoma Psalms 94 reke ndome kamwariku ka mwisho Karitei na nigetha Ngai giturathime hamwe irauga atiriri does he who implanted the ear not hear? Does he who formed the eye not see? Ati uria wombire gutu ri no wakege kuigua uria wombire gutu na kera wombire maithori tondu no wina product ya niwe wina industry kana niwe wina kiganda kia maitho niwe wina kiganda kia matu ucio tuhega maturi no wakege kuigua ucio nake uheanaga maithori no wage kuona ruciro umuthira kwira muthikiria wa kameme kau ka muingi ati twina Ngai munene muno utuonetie wendo itumonie wendo tondu ni undu wogu atwendete muno ri ni atuthikagiriria na tondu wombire maturi ndangiaga kuigua na tondu ni wombire maithori ndangiaga kuona Bible ati Ngai akiona andu Israeli uria mathinikite akiona na akigua kiriro kiao koguo Ngai ucio ni Ngai wiguaga na ni Ngai wonaga ani kwenda tumwitikie rucio no Karitei tumuhoe na uhe ihinda ria kuhoya na muthikiria wa kameme tondu ni njui kwi maundu megucenjia uria murwaru ndimwiri ati Ngai ni egukuigua Ngai ni ekuigua ihoya riaku twina Ngai munene muno utarari munene gwika maundu ni aratongania ni arambararia andu ni aramaiguira tha ona mundu wina thina ri ni amenya atiriri kwina Ngai matuini mundu ucio wina hatikari mundu ucio tari wira ri ni amenya kwina Ngai gucenjia maundu ona mwaka ugithi guthira ndagika ya mwisho Ngai no weki undu mweru niguo kutuko umuthi kana ruciro umuthi twitikie mwathani ati heno ndo gwika Karitei kwenda tuhoya hamwe nawe na muthikiria wa kameme kau ka muingi na joke njire mundu wothe wi haha kwina itura ritagwo Phoenix ritagwo Chandra thini wa guku Arizona ndimwire mwathani amwendete na Ngai witu amarathime nigo hwaini guku Karitei ni wiri kuratuka ni kuratuka ni ndi turenda kuria dinner so gwenda tuhoe na ni njui Ngai ni guturathima aria kwa kwi muthenya aria kwa kuri utuku Ngai ni kumarathima kabisa ireke tuhoe Ngai mwega na mutugi we mwihokeku ona muthingu watwendire riria tutakwendete no gitucaria riria mwathani tutagucaragia ugituiguira tha ugikuumuthara faini nigetha ithuĩ tutuike ciana ciaku nitukwendete tondu we niwe Ngai witu tukwendete tondu riria uthamaki waku wathuthamakira ni utukenagia mwathani nindagucokeria ngatho ndakihoya na muthikiria wa kameme kau ka muingi aria hothe ari ndamuhera kirathimo ndamuhoera utugi muingi ndamuhoera Ngai witu aria othe maumagara guthi wira ndamuhoera mwathani mone wega na aria no mwathani wa matuini maratangika aria marwarite tamburukia guoko gwaku mahonie tondu we ni honanagia kimaiguire tha Ngai witu tondu we wi mwega ndakirathimithia kameme kau ka muingi ona atangathi othe akameme ona mundu wothe muthikiriria uthikiririe kameme kau ka muingi ndamuhoera kirathimo na bũrũri witu wa Kenya ona guo ndahoera mwathani getha urathime thini wa tura Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen riu Karitei Ngai akurathime muno ona we Ngai akurathime piu na mundu ngienda kunginyana na thimu ri no ndimwe na beno na njandikire thini wa WhatsApp rĩngĩ mahoya kĩenda kana ũndũ ũngĩ wothe ngenda kũnjĩra ndĩmũhe namba ĩrĩa ngĩnginyana na WhatsApp ĩra kũhũra kana kũnyandĩkĩra message na no ndĩmũhe namba ĩyo thaa ici namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa kameme ka muingi nĩ 0722 804396 ikenjokere rĩngĩ
0722 804396 kabisa mukinyandikira message kana urire thimu na WhatsApp ni ngumioya kabisa. Na Ngai akurathima muno Karitei na hwaini tukionana thina wa kesha kigoco riu korwo thina wa kameme tugukinya gwituke ngeithĩria andũ Arizona na ũgĩgĩũka ũgakĩnjũkĩra na kanyamu onokorwo no tuba onokorwo no tuba njiguaga matuba ma kũu maikaraga mũno na he mũndũ wĩtagwo Francis Davy okay na no nyende kũgeithia na Sunday nĩgakorwo nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Georgia Atlanta okay ũguo andũ a Georgia Atlanta nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Yawe. Asante. Mũthenya wa Sunday ndiũ kana ũgeithie Francis Davy haha reke ndĩmũgeithie. Okay kũgeithia andũ a Amerika ũrĩa ũndũ aiguaga wega. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord, Bwana Karitei. Mwathani arogocwo mũno. Jesu aroneneha. How is Chandra? Chandra is nice and cool. Waigu ũrĩa menyete kũu? Ũkoe mũno. Ndĩkũmenyete mũno na Ngai nĩarĩkinyanĩria njũke ndĩrehe na magũrũ. Nĩguo. Rĩu to wega ũkĩgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre wĩtagwo atĩa na ũkĩmendithĩrie Christmas njega. Njĩtagwo Francis Davy. Tũraitwo mwenda andũ. Kũrĩa Heni. Andũ Heni nĩ maigua. Na Bishop wako murata wakwa muno. Okay. Yeah, we have known each other kuma tene twĩ Heni. Ũguo nĩ ũkaga gũkũ kũnjerera. Kabisa. Na nini ũkaga kũmũcerera. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndũgũ nĩ makinya. Ndũgũ nĩ makinya ona Kameme no ndĩmũthikagĩrĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona yamwe nake no ngĩmuona. Asante sana. Nake aho mũthĩ. Ĩni. Ngeithĩria andũ othe Arizona na ngwendithĩria Christmas njega. Nawe taguo. Asante sana, may God bless you. Amen. Ĩni ũciĩtagwo thank you mũno Bishop Pipingure. Na ndendithĩria andũ a kanitha gwitũ Hope of Life Family Church Christmas njega na mwaka mwerũ mwega. Kabisa. Na mũthikĩrĩria wothe wa Kameme, thank you very much. Hatirĩ ũndũ ũtanganja. Bye bye. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme kao ka mũingĩ tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na Bishop Pipingure kuma kũrĩa itũũra rĩa Chandra mwena wa Arizona kũrĩa mwena wa USA. A very merry Christmas. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kwigagura Kiroho mweri 17 December 2021. Na ngũririkania atĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya na gĩongona-inĩ mũno kũrĩa Synagogue of Hope harĩ hakuhĩ handiũ kwa Apostle Teresia Jenga. Barabara ciothe igũkorwo rorete kũrĩa Synagogue of Hope tũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai, the man we love, Mr. Wonderful.
rwimbo rukinyire Pastor Sir James ekuria Mesopotamia. Acio nĩ mũthuri wa kanitha, he is a pastor thĩinĩ wa Kwigagura Kiroho. Korwo kwĩna andũ mandirĩrĩire nĩ Pastor Sir James na mũndũ gwĩtwo Njoroge James, mũndũ ũtacirwo wa Uhuru Market, mũndũ wĩtagwo mwanake wetagwo etagwo Kamau. Ati na Pastor Sir James gũririkania atĩ tarĩki 23 nĩ tũgathiĩ kuona ciana cia Morning Star. Morning Star ĩkoragwo harĩa rĩa Fai, Morning Star Children's Home, na tũgĩcoordinate na mũndũ gwĩtwo Mary Hope, gatigĩrĩra Pastor Sir James, Mary Hope nĩ waigua, gatigĩrĩra Pastor Sir James nĩ akinya, na mũndũ wothe ũgĩkĩenda gũgoka tũtware, angĩkorwo wĩna irio, mũcere, indo ta icio. Christmas it's all about showing love. Akaituoni arĩa matarĩ na aciari, tumia ndigwa, ciana cia ndigwa. Koguo mweri 23 na angĩkorwo wĩ hakuhĩ na Nairobi na wĩna mĩtu, wĩna nguo, ta rĩu kĩti wa Gĩkomba aratitikire mbero 2 cia nguo cia mũtu na indo nyingĩ mũno ciũkĩte. No ũkĩhandie same place, Kijabe Street, Media Max, no ũkĩha ũtigire afisa arĩa me harĩa thĩ, mere ici nĩ cia Karitei cia gũthiĩ Children Home, mũndũ gwĩtwo Karanja wa Digital na mena mũndũ wĩtagwo John Dode na Mary Hope, matigĩrĩre indo icio nĩ ciacokanĩrĩrio wega na ciana icio igakena. DJ McD nĩ aranjĩrĩire atĩ sound nĩ agatũhe nĩgetha tũine na ciana icio tũrũgarũge kũu. Nake Josaru wa hema aranjĩra nĩ ngamũhe hema. Thank you wa Power Banana, very good morning mami witũ. Nĩ agatigĩrĩra atĩ iruga ciana icio nĩ ciarĩa ciahũna. Mena Shiro wa Bongo kana Shiro wa harĩa ũguo Jacaranda. Sky nake aranjĩra waru nĩ ekũneana. Na rĩu angĩkorwo no wende kwaranĩria na Mary Hope kana Tasha, no hũre thimũ namba 0704 146633, na ũngĩkorwo wĩna nguo handũ no ũmetire, no ũmere. Angĩkorwo wĩna kĩrĩa ũngĩenda kũrathima ciana ici nacio, mũndũ gwĩtwo we waikia kũrĩa nĩ ũkuona marĩtwa na Ngai nĩ egũkũrathima. Ke ciana icio tũthi tũgacikenie ma. Kabisa to all our Catholic brothers and sisters. Maundu maikaire uguo. Sarafina Kinyanjui na mworo wa upendo, Nyaga wa Dona Xavier kule mwena wa Kirogoya, Merry Christmas. Evangelist Edward wa ACK kule Akabara Parish, Peter Goigwa. Na no wega wona wagĩtũma rĩtwa rĩu kũrĩa gwĩ Tasha 0704 marĩtwa maroka Paul Kimani, githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo Tasha na Mary Hope. Ni kĩrĩa gĩothe ũngĩikia no korwo kĩgĩkinyĩra ciana icio kũgerera kũrĩa gwĩ Tasha. Ni wewe na Paul Kimani ũgakĩmenya atĩ Tasha kana Mary Hope nĩ mamũkĩra kuma ofici-inĩ ĩyo nĩgetha ciana icio itigĩrĩre nĩ ciona kanyamũ. Koguo angĩkorwo no tũthikĩrĩria na no wende gũkorwo kĩrathimo kũgerera foundation ya gũthiĩ kuona ciana cia Morning Star kũrĩa mwena wa rĩa Fai, aranĩria na Tasha kana Mary Hope kũgerera 0704146633. Angĩkorwo wĩna kĩrĩa wĩna kĩo na waikie wone Paul Kimani ũkamenya nĩ ciakinya ofici ĩyo ya Tasha na maũndũ mothe no marĩtuĩka ma kwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Tabara wa Gĩkũnia, very good morning. Good morning. Rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩ tondũ ndĩrenda tũkĩwici andũ erĩ atatũ Merry Christmas. Hello. Good morning. Morning. Hallelujah. Amen. Wĩtagwo atĩa? Ithira wa Ndagũnyĩti. Na nĩ ngwendete tondũ nĩ tũhunjagĩria wega mũno, nĩ tũtwaraga mbere ya Ngai na nĩ njiguaga wega. Ngai arogocwo mũno. Amen. Rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩrathimwo nĩ Kwigagura Kiroho. Na no nyende wendithĩrie andũ erĩ atatũ Merry Christmas arĩa ũngĩenda kũmatambũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũtambũra mamu witũ. Etagwo atĩa? Etagwo Saunde nĩ mwena wa Kinango gwa Gĩthai. That is good.
njoke nyendithĩrie brother ciakwa ciana ciakwa ndita wa mburi na gĩtau na Fradi na family ciao atumia ao na athoni akwa na tũcũcũ twakwa na family ya Kamene kina Wanjiku Wangure Kidoni wa Kiruba na Kihejo othe nginya we na Kamwes na Kennedy Mwangi. Good. Na rĩu na andũ itũra rĩakwa othe. Thank you muno. Arĩa twendagia nao ndagwĩti ndunyu. Makorora Christmas njega. Othe nĩndamendithĩria Christmas njega na mũthuri wakwa. Kabisa. Asante. Uge na Christmas njega. Nawe taguo kuma gũkũ kwa Kameme. Merry Christmas. Hello Kameme. Hello Kameme. Good morning. Good morning too. Pika ikwero atia. Gutira uru mwathani agocwo. Amen. Ukaria na buruburu na kuma mwana Ngoigo Thikai. Mambo vipi? Poa sana. Ukoretwo kirathimo ne tafarira eno ii? Muno tondu kawaida ndegukira 10 no nginya nguthikiririe. Nigetha muthenya wakwa tinde wi smart. Niguo. Niwe kurokerio kiugo ni kindu gia bata muno ni undu wa maundu maria me mbere thiini wa muthenya. Akiriguo. Na ngakena muno na Ngai akurathime. Amen and amen. Exactly. Riu edithiria andu eri Christmas. Okay, nyambiririe na muthuri hete gitio muno gwitwo Irungu wa Nyakera ndimwire okire akarutire andu amuranga wira. Mundu gwitwo munyire wa ya ngura wa Thika na wakeiro wa Murera ningumuiguite hau. Yes. Othe makigia na thigũkũ njega na magia na mahinda mega. Kabisa. Ona we ndingĩkũriganĩrwo na fraternity yothe ya Kameme FM. Niguo. Ina thigũkũ njega. Asante sana. Thank you muno. Ngai akurathime muno no turathi na mbere gukiwisha na Merry Christmas. Hello Kameme. Hello Kameme. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo PK Karitei. Gwakirwo ati turaria nau. Ocio muraria na mundu gwetwo Simon Astropel kuma mona engineer kena Kofu Nyandarua County. Engineer bana heho no iramuchika. Goko tucika tondu taira kuratindete kario wari. Okay. Mwana nĩ kahe gucika ndũikanie ndĩ mũira na we mũira niĩ wendo mandumiriri tondũ nĩ kũthikagĩrĩrio rũcinĩ nĩ ndathimagwo nĩ Kwigagura Kiroho. Niguo. Gwĩkũrĩkia Kwigagura Kiroho tindagwo na roho ũcio ũgatukithia naguo na waũkinyithia hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Kabisa. Na arĩa tũgathiĩ kũrĩa mathiĩ na mbere kwĩrutĩra kũrĩa kwĩna forum. Niguo. Na mũndũ atũma kĩrore kĩrabutĩtwo. Niguo. Koguo hatikagĩa mũndũ ũkĩrĩ na nganja. Sawa. Ndũkĩendithĩrie andũ erĩ Christmas njega. Ngwenda kwendithĩria Kĩgamba. Ũndũ gwĩtwo Kĩrĩma Thũgũnũ na Njũgũa trench coat. Chonjo. Na andũ othe a gũkũ Kĩnangobu. Na hasa a gũkũ mwena wa Gathara ward. Kabisa. Na family ya Karokio nayo ĩgĩe na Christmas njega. Ni. Thank you muno. Na irathimo muno nĩ Ngai na ũgeithie andũ a engineer. Amen. Kabisa. Kuma gũkũ gwa Kameme no ũguo turauga tabarĩra ya Kwigagura Kiroho muthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ Christmas edition nĩ tondũ rĩu tũrathi kũinĩkĩrĩria mwaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tukagoca Ngai na tũretĩkia maũndũ manene Ngai egwĩka even after this. Christmas Day. Pastor Njagi akoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret. Merry Christmas. Na ngorongĩririkania we mũikari wa diaspora na nĩ ũroka Kenya. Nĩ kũrĩ na mũcemanio mũnene mũno harĩrĩirio nĩ atungatĩri a kuma kũrĩa diaspora na nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 kũrĩa Bomas of Kenya kwambĩrĩria thaa 6 na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkũmenyithia atĩ ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamoyo agĩcoordinate mũcemanio ũcio no ũkorwo ũkĩhota kwaranĩria nake. For more information ririkana nĩ mũcemanio wa Kenya Diaspora Community wa manyitanĩire na atungatĩri gũkũ ũguo Kenya magathondeka mũcemanio wa kũhoera bũrũri witũ, especially tũrorete gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ tũrabatara Ngai, nĩ tũkwenda wĩiguano tũkĩingĩra thĩinĩ wa Christmas, nĩ tũrenda gũkũma maroho mothe ma mĩtino atĩ thĩinĩ wa family yanyu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkua nĩ tondũ wa road accident. Tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩno ya Christmas na New Year gũtirĩ mũndũ ũkuona mĩtino, gũtirĩ mũciĩ ũgũthũka, gũtirĩ andũ mekũrwara. Ngai nĩ egũtũgitĩra. Shaitani mũno nĩ endaga kwĩyonania hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mambura ta maya akĩenda kũrehe maũndũ ma mĩtino. Ngai aromũririkana
koguo muthenya wa Sunday tucemanie kuria Bomas thini wa mucemanio no munene muno wa Kenya Diaspora uretwo Diaspora Uplift Kenya. Na for more information ona ungekienda reservation no wali na ndungata ya Ngai Reverend Ruth wa Moyo kugerera 0713 752 266 no waranĩrie na ndungata ya Ngai Reverend Ruth wa Moyo kugerera 0713 752 266. A Merry Christmas. Ciana ciadigwo naguo niguo turauga guku gwa kameme kayu ka muingi tugagicokeria Ngai witu ngatho muno ni tondu wa gukorwo mwihokeku kuma riria mwaka uyu wambiriirie ona kana maundu ni makoretwo me maritu muno. Ngai witu ndari atutiganiria, Ngai witu akoretwo mwega, Ngai witu akoretwo mwihokeku, na koguo rucini rwa umuthi tuina gitumio giothe gia kugoca Ngai. We have all the reason to thank God. Na koguo ni ngwenda tugumenyithia ati Ngai witu ndatigite gwika maundu mega, Ngai witu ndatigite gwika maundu ma utugi, Ngai witu ni mwihokeku, na koguo no wega guthii na mbere kumwihoka, no wega guthii na mbere kwira Ngai ati we niwe mwihoko witu, we niwe uteithio witu, we niwe itengerero ritu, we niwe uturwagirira bara. Na ndenda gukumiriria ngwire ati ona tugithie thiini wa mambura maya Ngai witu no eguthie na mbere gukumirira, no guthie na mbere gwikira hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra ĩno ya Kwigagura Kiroho tuma na edition tu ya kwira Ngai ni wega. Na mundu gwitwo Pastor Njagera njira ni magakorwo makiririkana athuri akuru na atumia akuru mweri 18 kuria Eldoret thiini wa Jire Faith Based Rehabilitation Chapel mwena wa Yamubi. Atumia akuru athuri akuru ni mathia makaheo indo, koguo mundu gwitwo Pastor Njage ni araruta wira mwega mwena ucio ungi wa Eldoret. Muthuri gwitwo Paul Mwaniki niwe baba wa Karanja wa Digital. Merry Christmas. Mena mami wao wetagwo Margaret Gathoni kana nyina wa Githĩnji mari mwena wa Gakoroba kure Mawingo Gĩbĩbĩri. Mutumia twathire na gĩturugira muno, Ngai akũrathime muno nyina wa Karanja wa Digital na baba wao. Ngai arothi na mbere kumwika maundu mega. Kiria tuguthie na mbere no kunyitanira na kuhoyanira ari na rithe witu. Ndugetikira guikara wika, ndugetikire kuria wika, ndugetikire guikara tu hau uguo ukiririkanaga ni kuri na ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa ungithie kuona kimera giki tukiingira thiini wa Christmas. Ririkana kwi mundu ungituika kirathimo kuriwe, ni kuri ciana ungicerera, na nikio tuhaririirie muthenya wa gugathie kuona ciana kuria Morning Star Children's Home kumwana wa Leafai na kuria Kirigiti. Na nitugagithie na agikorwo wina nguo no ngoretwo ngiuga uguo kuma muthenya wa ira, agikorwo wina nguo cukari mutu agikorwo giothe kiria wina kio no kio tutigire ha DSM Place ha Media Max no wakinyia hau thigari icio ci hau no cikunjitira na mundu gwitwo Mary Hope mena Karanja wa Digital ni megutigira indo icio ni cia kinya. Mwena uri ungi ni tondu wa gwibanga no waranĩrie na Tasha kugerera 0704 1466 0704 146633 na tunyitirire ciana icio. Angelica Wamboi, a good morning Githĩnji wa All Kalau. Na mundu gwitwo Daniela Ruth arauga ni muthakire rwimbo rwitagwo Ndagwĩta Kĩhoti by Kevin Maina, agacoka agakiwish entire Kameme Kwigagura Fraternity. Aria nao pai mundu utanyike makanika. Good morning gwakirwo atia ndukwara ka tukirithari na tutwarithagia ya muno. Ngai arogocwo ndara kwa na bea sorry watu dikemekera hare igana ya tawadi ni au dikiriria wega atiru rutanganya ndukimawicire Merry Christmas andu maigana ona
Na ndio na tia kwa baba na me hada ta go heli. Ya kiwa pipi gure bore moja. Ndio na kwa na pipi la. Atiro dogi. Na moda na kwa kanywa. Asante sana. Na ndakwa tarandala. Niguo. Tori tagia garo chini. Ngai rogoco brother, nawe ukorwo wi murathime. Asante. Ai to kwita na muno ndo acia na icio. Hatiri undu tangaja. Thank you muno. Asante. Ogeithanirie kwa haraka. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kamau. Good morning. Good morning too. Turaria nao. Ucio girejo agiri kumahada weto digiti. Gwakirwo ate my brother. Rafio. Turorete kuinekiriria mwaka na Ngai akoretwe muhokeku. Niguo. Ndukiwishi andu eri atatu Merry Christmas. No me ne tutete muno tondu akorino na matiria gutukana na andu. No nginya mariuka. Ni umera karibu muno kuu. Ni meguka no muthi karangwa kiuma agiuke no ena igongona inene muno kuria Synagogue of Hope. No nginya tugikimuhire kanyathi ahuruke. Nagetha hwaini ndagagicunge. Niguo. Ni na igongona riu rigikorwo rikimemerekio mwakwe mwene Kameme TV. Niguo. Kabisa. Ndio kile mami tu kuria mona turasaki na gofu. Yuko gai. Papa ito na mudogo to brother kwa kajonge tako kuria maibi ya tumaini. Na pale yo da kuya givejire. Ekena yuko gai. Atiru rutagaja. Ya meto gari maudinge mole. Yeni. Ela daigo hawo gwanye kama makanika. Hatiru rutagaja. God bless you. Kabisa na no turagithie na mbere gukiwicha na Merry Christmas tafarire-ini itu ya kuinekiriria mwaka uyu mweri-ini 17 December 2021 na no ndirathi na mbere gutambura wewe thini wa Facebook mundu ta Jane Karanja, Doreen Katha, Kifugi wa Mitahato na mundu gwitwo Angelica Mwambua agithijwa All Kalao Olegi orodo mwe na Rose Ngoge Masharia Beti na Milka Mushogi akauga good morning arauga yet the Lord longs to be gracious to you, he raises to show you compassion. Caroline Nyawera ekuria Mombasa. Habari ya Mombasa? Hallelujah, tunamshukuru Mungu kweli na Merry Christmas. Anastasia Jegame na Musila Zipi na Jacinta Warutere Merry Christmas. Gukurigwa Kameme ka ukamwigira ushihadite wega thaa 11 na ndagika 45.
Oh yes, kĩndũ ta kĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkĩnyita ũtigane thengio wa mũtambo waku wa kameme kau ka mũingĩ. Gĩtĩ ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũ gaitherero irathĩro na ithũĩro etagwo Tony Cruz tarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria Madam Karo kuma kũrĩa Karitei. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesũ githe tiwe Roho githe tinyua tatũ mwarutire wĩra Mũthĩ tũkiuga nĩ Christmas edition na ngũririkania atĩ mũthenya wa Friday nĩ mweri 17 December tũtigarĩtie thikũ ta 8 tũingĩre thĩinĩ wa Christmas na nĩ tũrĩkanĩire atĩ jirani ciaku mwana ũcio ũtarĩ na gĩa kũrĩa ũcio ũtarĩ na gĩa kũnyua make sure nĩ watuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ. My brother Njoroge James, a very good morning and Merry Christmas. Rĩu ciana ũmũthĩ nĩguo irahinga cukuru na ithuĩ tũkĩhinge Kwigagura Kiroho mũthenya wa ũmũthĩ tũgacemania tarĩki 3 January. No tũgĩkorwo twĩ nawe gũkũ ũguo korido-inĩ cia kameme. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai. Mwarĩ wa Kĩhiti ndũrangenia na nĩwe ciarĩndĩ wa Riyadh kũhana atĩa? Merry Christmas. Mary Hope arajira atiriri, wish my mama happy Christmas akiwa Githurai 44, my two lovely girls Hope and Joanne na pia my sweetheart Daktari Kamama. Merry Christmas. Muthuri wetagwo Mr. Karanja na Mrs. Karanja na itho wa Irimo na nyina wa Irimo mekuria Maruroi. Merry Christmas. Jugana wa Ruthuri, Merry Christmas. Sami wa Karura ka Munyaka na mũndũ gwĩtwo Charles Maji. Mũtungatĩri nyendete mũno kuma kũrĩa Thika kanitha-inĩ wa Maranatha Church. Merry Christmas. Ona mami witũ itanakiumagara ndĩmwĩre mami witũ wa Mũrũnyũ cũcũ wa Mũkimo. Merry Christmas. Na Mũkimo wa Christmas akĩgeria kũrũria nyama. Na tũtanarĩa Christmas ithuĩ na timu ya Kwigagura Kiroho tũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Hope na Tasha na Sami mũndũ gwĩtwo Karanja wa Digital na arata aitũ othe nĩ tũgathiĩ kũrĩa cukuru wa Children's Home wĩtagwo Morning Star kũrĩa Riafai mũthenya wa Thursday mweri 23. Ũngĩkorwo wĩna nguo, ũngĩkorwo wĩna irio, mboco, cereals, ngano, mũtu ũkahaha ũguo DSM Media Mark citiga hau nĩtũkũgĩra tũtũrĩre ciana icio. Wewe ũngĩenda gũthiĩ kana hihi wĩ haraihu na no wende gũkinyia ũteithio waku aranĩria na Tasha kũgerera 0704146633. Peter Wangoigua, Merry Christmas. Githĩtinywa atatu marutire wĩra ũyũ. Purity Nyambura kule mwana wa Nyeri arajira Merry Christmas. Thank you so very much. Pastor Kamau umakore God's mercy. Thank you so very much. Nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere gũgĩtũrathimaga o rũcinĩ. Na ndagĩka ĩno ndĩrenda tũkorwo tũkiumagara niĩ na Karanja wa Digital nĩgetha tũgĩthiĩ tũkagĩre indo twetirwo kũrĩa Imara Dawima nĩ mũtumia wĩtagwo Anne kũrĩa Zurich. Ũguo nĩguo tũruga Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano. Ngai witũ nowe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngai arokũgitĩra na gwĩkaga wega arogũtongoria na thĩinĩ wa Christmas ĩno gũtirĩ ũruo no ũmwe ũkuona nĩ tondũ ũgũthiũrũrũkĩrio thutha mbere na mwena. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko mandũ nowe ũrĩ igũrũ mũno.
Pastor Nancy Waroe, a Merry Christmas na ugithiri kanitha wothe kuria mwena wa Utawala na tugithiaga oguo ri thimu ya muico ya Merry Christmas. Hello Kameme. Mau Karitei, good morning. Good morning, gwakirwo atia? Na uru turaria nao na ngura wa Thika barothi wa Karne guku Thika ndakimuigua Thika ni kwega gwi thayo ndukiendithirie jeshi Merry Christmas ekete metithirie ini yambiririe na family yakwa nyina Ramek na maisani wito Ramek Kamade kabisa aidhi tuitwe wito Muthidi na sister kamutumia wito Jeri ona riu nkigero ni aceri akwa ndio nyina na itha wa Maina ne kuri gathangari kadara ona magena thigũkũ njega na cũcũ itũ gwĩtwo Teresia Ngoiri kana nyina wa Mũita kabisa aciari mutumia nĩo nyina na itha wa Kagũnda me kũrĩa Kĩangari. Merry Christmas. Na ndikĩkĩrwo nĩ macambĩki maigano na afita wa Ngoigwa Mũnyĩre wa Waya Eri wa Gathuri ũguo kabisa Arius Pachege na Shiro wa Naivas kubwa na Kenya enda Kamau Kaga. God bless you. Kasa masiako ari ndareba na makondakta amatara sako atonye kabisa asiro leo marugamagirira hari irima-ini igirigane ni andu ta Njoge kabisa ni na mundu gwitwo Ruthi kemakinya hau othe makigeithike metete muno. Asante sana. Hello Kameme. Hello. Turaria nao. Good morning. Morning to you. Ujara do amaka cleaner sagala. Ndakuigua ndukiwicia andu eri jara ukena Jackie Kinyozi amapepa na ikari othe acakana okay maikaro mutambo-ini na rĩrĩ Karitei Kameme ikaraga kiuraga 1.1 1.0 sawa leo technical team horo-ini ucio na maundu mothe meoko sambamba. Thank you so much muthikiriri wa Kameme ke kamuingi tukiinikiriria mwaka uyu Ngai akurathime muno athie na mbere gutugana gugwika maundu mega na ndiragoca Ngai muno ni tondu wa wega no tugi wake ni utucemanie new year thini wa tafarira ya Kwigagura Kiroho no tugugithie na mbere kuraniria goko gwa Kameme ni tondu tutikihinga mutambo Kwigagura Kiroho no tugukorwo tugithie break hanini ni undu wa Christmas cokereria ningi next year kuma kurenia na Karanja wa digital na timu yothe ya Kwigagura Kiroho. Merry Christmas to you. Gorogi Ashain muthuri hete gitio muno gwitu Gatonya wa Mbugua. Asante sana and may God bless you. Ndukariga no mweri 23 tucemanie kuria Morning Star Children's Home mwena wa Kirigiti ria fai.
Oh my goodness. Kino kindu kiega muno kia mundu witagwo Tony Cruz. Wonderful and awesome. Na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai urogia nawe umuthi na hindi ciothe tene na tene. Amen and amen. Waigua ngihuma uguo ndamba ndainira Ngai ndamurugarugira ni tondu tiga ni Ngai tutingire haha. Njuge Ngai akurathime muno thi na mbere gutunyitirira na mahoya tuthi na mbere kuhoera bururi witu ni tondu ria muico no Ngai uri tuteithia gwaka membe kau ka muingi ni cihanda wega thina cara cia rucini.